Thutha wake guikara rumande kwa thiku ithano, MCA wa wondi ya Ndenderu Solomon Kinuthia acokirio igoti-ini ria Kiambu niguo kumenya mwerekera wa cira uria umugumeire. That she works with the accused person in Kiambu County Assembly. Mucirithania Stella Atambo akiheana itua riake ni atarite aria mari na haranio magerie gwetha njira ya kunina uthu uyu nja wa igoti. Parties are encouraged to explore mediation. Igoti riroria miena yeri yethe njira ingi cia kuiguithania tondu marutithanagia wira hamwe mbunge-ini ya Kiambu na no nginya maricemanagia makiruta wira wao. Of the county assembly while the complainant is a member of staff. Ihitia ria agikuirwo kuhura na kuguraria munini wa karani wa mbunge ya kaunti ya Kiambu nirio ritumite MCA uyu ahingirwo kwa ihinda ria thiku ithano. This is not the first time the accused person has been accused. Mucirithania Stella Atambo wa igoti ria Kiambu athanite Kinuthia arekereirio na mbondi nginyagia riria cira uyu ugathikiririo. Cira uyu ugathikiririo tariki 5 mweri wa gatatu mwaka ukite. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjiru. Mr. Gadenji, I've given Mr.